nĩ kũrĩ hĩndĩ ciana na atimia nĩguo nĩũkũnyita mũno magatha makaga arĩo ciana na atumia no ikoiga nĩ makahinyagĩrĩria thuri. Ũndũ ũcio nĩ mũkinyu no nĩ ndawarĩtie ngoiga kũrĩ hĩndĩ ciana ikahinyagĩrĩria andũ na nĩcio igathamakaga. Yes, kwero ate murata wako we mwega. Ni ndi mwega muno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩkwĩraga ũkeigwe wĩ harĩa hagĩrĩire. Thank you so much for your support. Gwĩtĩkĩra gũ subscribe platform-inĩ ĩno. Thank you muno. Na nĩngũkũria we ũta subscribe ĩte, nĩngwĩhoyaga na njĩra ya gĩtĩo mũno ngakwĩrwo subscribe na ũkahihinya notification bell nĩgetha tũgakoragwo tũgĩtwarana hamwe. Na ũndũ ũcio ũngĩ ririkana nĩ ngwendagĩria broti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na nĩrona nĩo mahumbĩte. Ndika producer nĩrona logo ya Tayari. Ĩroneka Tayari na ngwĩraga nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno makĩria. Kambuni ya kwĩhokeka. Na kambuni ĩyo ndũgecirie nĩ hĩndĩ yambia kwendia mĩgũnda. Mambĩtie tene mũno. Niona tũgĩkoyana nao nĩ mambĩtie kwendia mĩgũnda tene. Na nĩ ngwĩraga rĩu kwa ihinda-inĩ tũrutĩte wĩra makĩria ma mĩaka 3 nao. Itarĩ ndaigua atĩ mũndũ arehete complain ya kuganga taito yake rekire kuga atĩ anga nĩ arendeirio mũgũnda mũru anga mũgũnda harĩa erirwo tiho ũrĩa erirwo mũgũnda ũhana atĩ anga arathire ground arakora tiguo. Aca ithuĩ tũkwĩraga ma na tũkwĩraga kĩrĩa tũkũrehagĩra haha video-inĩ wathiĩ ground nĩkĩo ũkoraga. So nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno ĩkũrutagĩra taito ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Werwo nĩ mweri werwo nĩ mĩeri 2 ugeterera mieri 2. So ũngĩenda kambuni ya kwĩhokeka kũgũra broti kana mĩgũnda, ngwĩraga gũkũ nĩ mendagia broti na nĩ mendagia mĩgũnda. Ũgũra mũgũnda na kambuni ya Tayari na nĩ ngwĩraga director nĩ surveyor. Ũguo due diligence yothe ũrabatara gwĩka kana hihi wĩ diaspora, he is here for you. Na mĩgũnda mĩingĩ ngwĩraga ĩrĩa ngwendagĩria. Tayari magũraga makamba makawĩkĩra mũgũnda ũcio rĩtwa-inĩ rĩao magatinangia okay akĩendagio na taito yakĩo. Actually rĩu broti iria ndĩnacio kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ta rĩu broti ici cia Juja kana cia kũrĩa Matu ũngĩthiĩ gwĩka search ũkuona kũruta rĩtwa rĩa Tayari Lands and Housing na mũtiragwo atĩ mũgũre broti atĩ mwagũra inyuothe nĩguo mũkaheo taito. Aca we warĩkia kũrĩha warĩha cash taito ĩgekwo transfer ĩkoka rĩtwa-inĩ rĩaku. Na ndĩna broti ciĩ kũrĩa Matu handũ hetagwo Kabati. Ngwĩraga nĩ kũrĩ Kabati maita merĩ. Nĩ harĩ Kabati ya haha Mũrang'a utanakinya Mũrang'a na nĩ harĩ Kabati ya Matu. Rĩu niĩ ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ Kabati ya Matu. Na Kabati ya Matu ĩ ndagĩka 20 kuma Matu town. Na kũndũ kũu nĩ nyendetie broti, nĩ nyendetie phase 1 phase 2 neno nĩ phase 3 na phase 3 ndĩna broti o nini tu citigarĩte rĩu tondũ broti cidacianĩrĩire on Friday na thaa ici ndĩrona broti nya peke yake. Broti ndĩrakwenderia ciringi 130 wagũra cash na nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na kĩndũ gĩtagwo installment plan. Ũkaigĩra deposit ya 50,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. No rĩu nĩ ngwĩraga barĩha na installment cigũka ciringi 150. Kũndũ kũrĩa kwĩna indo ciothe iria cibataranagia wĩigi-inĩ wa mĩgũnda kana ũgũri-inĩ wa mĩgũnda, kwĩna maĩ, kwĩna thitima. Town ya Kabati nĩ town nene mũno. Ona ũngĩgugu nĩ ũkuona Kabati Matu is a big town. Nĩ town nene. Ũguo nĩ kũndũ ũgũthiĩ ũgũre, wenda gwaka, wenda kũrĩma o ũrĩa ũrĩenda. Tĩri wako ngwĩraga nĩ mwega mũno. Nĩ ũkũragia irio wega. Broti icio ingĩ ndĩnacio nĩ ici cia haha Juja. Na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa marathiĩ makĩgũraga broti icio cia Juja. Ndĩna broti cia haha Juja just 5 minutes from Juja town. Ndagĩka 5 ugakinya barabara-inĩ ya kũingĩra mĩgũnda. Then hau ha kũingĩra mũgũnda ũkũhũthĩra just 1 minute ũgũkorwo gakinyĩte harĩa mũgũnda ũrĩ. Na mũgũnda ũyũ nĩ broti tũgũtinirie 50 by 100. It is in a gated community. Nĩ ũrairigĩrwo wega na nĩ ndĩrakũreheire mbica ndĩrakuonia harĩa tũkinyĩtie kũiriga. Face ya mbere nĩ kũrĩkia rarĩka, tũgwĩkĩrĩre gate, tũgwĩkĩrĩre security wega, kũu thĩinĩ ũrathondekerwo bara njega mũno. Ũhandĩrwo tũmahũa tũmĩtĩ wega. Yani nĩ estate gũkorwo ithaka mũno controlled. Yani ona wenda gwaka kamũciĩ gaku ga family yaku nawe ũkaiguaga atĩ wĩ handũ hega. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno. Na ndĩrakũririo na kambuni rĩngĩ cirendia mĩgũnda kũu, cirendia ciĩ gated. Ũguo nĩ ũgũkorwo wĩ handũ hega, handũ hena security top. Barabara ya kũingĩra mũgũnda-inĩ wĩitĩirwo maramu wega na ekenjwo wega. Hatirĩ hassle yothe ya kũingĩra kũu. Broti ici ndĩrakwenderia 2.5 million
milioni 2 na 500,000 na oho ndirakwirire tayari ni makuhea mweke wa kuriha kahora ikorwo ndukuhota kuona mbeca icio ni ukuheo mweke wa kuriha na mieri 6 wigirire deposit ya milioni 1 ucoke mbeca icio ingi urihe na mieri 6 kana angikorwo mbeca icio ni ukuhota kuriha na mieri 6 onakorwo nduri na milioni 1 uke unjire Saimo kana uthie ofici uge ni ukuhota kuriha mbeca icio na mieri 6 mwike mathabu wone kido ritumaga mwisho wa mweri wigwatire broti wariha na installment shoka 2.8 na ndiramwirire haria tukurikiria kuiriga project ino kana broti haria cikurika kuirigira bei ni kuongerereka by the way uguo ikorwo wina mbeca wigithie thaici better for you. Namba ya thimu ni 0715 99 9909 0715 999909 wa ofisi kuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 na ona nini ngwiraga no uhure na 0724333313. So muthenya wa muthi ndina ndungata ya Ngai Apostle Manoa na ngagikena muno ni gucererwo ni ndungata ino ya Ngai all the way from Nyeri na ni Nyeri tiga thabari kanini thabari cererwo ni ndungata ya Ngai yumite Nyeri niguo nirono uhoro ucio tare wa itherũ ni uhoro munene muno wa kirathimo ni ngenaga muno ndungata cia Ngai cerete guku to ni njui tiga kirathimo. Amen. Na karibu sana Apostle Manoa sana na ni tukumisite guku na ni wega riu ukigeithie andu aya niguo na tugicoke tuthie na mbere. Thank you. Okay, ni wega muthikiriria we tukoretwo nawe mahinda maingi mwako-ini uyu wothe niguo Ngai agatutwara agatukinyia nginya hau tukinyite. Amen. Koguo ni kuga ni Ngai wina bata na ithue niguo na ni Ngai tumwihokete na wihokeku munene muno. Amen. Uria nake atuikaga wa gututongoria niguo na nikio kuria nyumite ni kwega kuri thayu na heho ni nyingi na futhi ni uroneka uri kuo niguo. Koguo ni kuga kwina kirathimo kia Ngai itutungeirie na njira nene na njira ya magegania niguo. Koguo uhoro wa kwihoka Ngai niguo ukirite magongona mothe maria marutagwo muhuro wa riua niguo tondu kwihoka Ngai riu ni igongona riiganu. Amen. Ria gutuma uture utikite niguo thiini wa uhoro uini ucio wa Ngai. Amen. Na kwihoka Ngai gutumaga mundu akiririria maundu mothe niguo na akahota gukinyanira niguo. Nikio nituonaga hari ndungata imwe ya Ngai ka mutimia omwe ni aikarire akiona tondu ni kwagia ng'aragu na ni akira niguo akiona we agacarie kundu angiona buthi niguo no agitiga andu aria angi kou koguo akiriganirwo ati Ngai hau uri niho okaga kwambaniriria nawe hau niho kiambiriria giaku niguo. Koguo mutimia uria athie we acokire kuri athire gucaria gia kuria na gia kunywa athire kuona thina. Okay. Koguo kuri kundu ungithie wiciritie no wagiriruo kuona ukore ni mathina ma gukua. Okay. Ona nginya kanitha-ini iria tuthiaga kuri kundu ungithie ugae kirumi koguo kanitha-ini iria tuthiaga nginya iria tuthiaga ugae kirumi ugae mango na matuhuhu niguo kuma hurai na mucie mwega. Okay. Wone no wajia kugia miatuka guthie tu kanitha no undu umwe uria wonaga niguo tau no wonaga ona ngui na ti gukiaria uru na guko bara no wone yumite muguruki thutha ngui tondu nirona ni mundu koguo undu wothe ni wendaga kurorwo na ritho riega ate ngui urenda kuga ona mundu he mundu ngiuma aguruki thutha no ume uhoro tari na maciaro niguo uhoro uguguikia irima koguo ni uhoro gukunyarira koguo nikio mundu endagwo thamiri ciake igakorwo iri muoyo niguo no thamiri cia andu aingi ni ciagaga muoyo to ni ciakuire igitukania. Gwitukania ni kwa gutuma thamiri ikue. Thamiri no nginya ikue na thamiri itari muoyo niguo gutire uru utangiingira thiini waguo na gutiri undu utangika niguo. Koguo mundu ni endagwo wi thiini wa kiugo kia Ngai ona muturire-ini to nginya ugie ndugu na andu othe niguo na andu no ngigia ndugu no agiire kumarora na ritho ringi niguo na nikio andu aingi ona mundu etikitie kiugo kia Ngai mundu ucio ni atukanagirwo akaga muthingi wina hinya niguo. Koguo
maroho mundu ni agirire guthima niguo undu wothe no agirire guthima ni gikiro kiriko na nikyo Ngai andu a Ngai ihinda riri turi to ni ihinda ri ugwati no gwati undu rathira niguo tondu riu niguo kanitha wa muico na wa muico no nginya matuhuhu maingihe na manenehe koguo ni ugutahwo na nikyo mandiko ni moigaga wega mahitithie nginya aria amure kwahotekeka korwo kwahotekeka niguo koguo ungikote na hinya muiganu niguo ni ukuhitithio na ni ukura koguo ni wega murata wa mwathani niguo kwihokaga Ngai niguo na gikiro kiria kio amen koguo muthenya wa umuthi niguo ndagikena ni gucoka gikaro giki niguo na nigetha tuigue na tuone uhoro wa Ngai uria uri thiini witu na uria tuhaririirie niguo andu a Ngai ungikorwo ri hau niguo wone ni warota tau no wone uthiete supermarket niguo wone ni woya indo nyingi mithemba mingi irio kwendaga na wone ugacagacaine yo ni uronio maguta muno maguta ma kwihaka ma Vaseline o marigio maria mothe ungikorwo kiona ono ngirota wone maguta ndiro-ini gwaku kiu kiuga ni kirathimo maguta ni kirathimo na nikionaga maguta me wira muingi muno marutaga niguo tariu maguta ni ukuonana ni nginya ni marugaga niguo koguo ni kindu kina bata maguta ni kindu kina bata na maguta ni wonaga no mundu aitagiririo muthinjiri Ngai kana ari uhoro-ini wa Ngai niguo ona muthamaki no maguta aitagiririo niguo koguo ungiona kirota na maguta niguo either ni supermarket uri kana ni gwaku kana ni kwene kana ni handu rona hena maguta niguo umenye he kirathimo kiho we ni woremetwo ni gugikinyira niguo na uronio nigetha uhote gukinyira kirathimo kiu na niguo kirathimo kiu uhote gukigwatira niguo tondu undu wothe mwega ni uri thogora niguo koguo ni kioronio ukinyire nigetha uhoro ucio wigwatire koguo ungiona murata wa mwathani gikiro-ini kiu umenye he kirathimo kiho gitutungeirie ugicarie ukigwatire niguo oho ungikarota wone ugithie na njira niguo njira ĩrĩa ũrathiĩ nayo wone nĩ ciakinya handũ nĩ wathiĩ rũgendo rũnene mũno no wone ũthiĩte njĩra icio nĩ ciehuka igĩrĩ wone nĩ watukanĩrwo nĩ njĩra ĩrĩa ũkũgera na nĩ ũgũthiĩte nacio wega na nĩ ũgũthiĩte rũgendo rũnene no wakora nĩ ciehuka ũngĩona ciehuka haha nĩ kuga wĩna ũhoro wa kĩgeranio wĩna kĩo kia njĩra ĩrĩa wagĩrĩire kũgera tondu kugeretio njira yo nigetha uthii ukinye kuria uguthiaga to gutie mundu wanjagia thabari atoi ni ha arathie koguo thabari ĩrĩa uguthiaga haha igoka igatukana yatukana riu ugatukanirwo riu ukarigwo ni njira ĩno nguthie kana ni ĩno nguthie haha niho mundu endagwo ahoe Ngai nigetha akuonie njira ĩrĩa ukugera uhoro ucio ri ni tari ungiko wi muiritu kana wi mwanake wone wi na iritu eri atatu na ringi ni urenda kugurana no riu ukarigwo hari aya ni uriku ungituika wa giikaro utegutuika mundu uguka kunyarira kana mundu uguka tuthio ihinda tucoke ningi matuko maitu morire thi koguo tigagwo na ironda haha riu niho mundu endagwo ahoe Ngai nigetha gatagati-ini ka andu acio ukorwo ukimenya ni uriku Ngai akunengere o uria wonaga ukienda kwanjia nginya wira ukarigwo ni wa mboga kana ni wa karati kana ni mukawa kana ni kuruga githeri kana ni kwendia cereal riu ahothiete na njira na ni urahoete ugakora ni ciehuka ugatukana riu ukamba ukarugama hau undu uria uma naguo ukamba ugatindima no riu hau wendagwo uhoe Ngai gatagati-ini ka maundu mau ugie undu umwe uria murungaru ugugukinyia no ngega kuhoya Ngai ugere njira ĩrĩa ukugera undu ucio no uthie naguo na wone ni wagirira ihinda no thutha wa gitiribo
undu ucio kore ninge ni watuika ni wakurituhira koguo murata wa mwathani ungikarota wone ni wathie na njira wone ciehuka umenye hari no horo wa kuhoya Ngai ona to uguo taru no wone wi njira-ini wone njira iro ragera ina mahiga iri na mai njira ino ni urona nginya ina manyeki nginya ni uracariria hari ugukinya ugukinya ni kuga wega wina rugendo no ni rugendo rugukurituhira no rugendo rou ungiruhoya Ngai indo icio ciothe ni ikumunyo na cigananio no hote gukinya no kinye thayo koguo iroto ciukaga kuringana na uria warota niguo gitauragwo andu a Ngai ungikarota wone togurukite uri toro ukona meciria makuta matari mega koguo ni urona wi mundu nginya wi kiroto-ini ndurarikia ki mundu ukona hari maundu ona we ni ureigua wi kiroto-ini ukona wi muguruki ni kuga wega mundu ucio egukorwo na ihinda iritu muno na mundu ucio angiaga kuhaya Ngai akorwe muciari ona ngeinuka gwake mucie no agere ngero na no agere ngero nene muno ona angikorwo mutimia ni kugera ngero ona kuria ngithie ikundi-ini ni gukorwo akinyarira muno na atimia aria angi koguo ni kumathigitha muno na ni kuoneka ona ari wa kanyuge tondu arathukia nginya undu muthondeke koguo aroka nginya na githuri akaruta nginya ruhia koguo mundu uyu angikorwo nde kuhoya na nikio aronio ni egukorwo ihinda-ini iritu muno ona angikorwo ni mwana cukuru one kiroto ne yundu ta icio arauga wega no arehithie nginya mugomo ona no akorwo ari umwe aria megucina cukuru ona no akorwo ari umwe uria mekugera ngero kuu kirathi koguo mundu wothe angikarota either ni mundu rume kana ni mundu ona uriku one kiundu ta kiu ageire guturia maru tondu ni kiundu ki hakuhi muno kimukuhiriirie muno muno ona andu aigua mageraga ngero taru aigua matinagia nginya atimia moko mundu ucio akoragwo akirota iroto ta icio akonaga ni muguruki no ageria gwicaria to no mundu wa kawaida akona no nomo no kiundu kiu ni kiri mukorerera no ni arigera ngero iri aricoka kwiriraga thutha-ini koguo kiroto ta kiu kingiga gukora itikira gukorwo kihoya Ngai nigetha hote gukwehereria kana gukurugamiria ugwati ucio oho ungikarota wone ringi ni uragucia thigara na ndugucagia thigara tene kana wone ni uragucia bangi dawa cia kurebia ni urona ni uranyua njohi na maundu mau ndukoragwo thiini wamo mundu ucio wa mbere akoragwo ena marakara na ni marakara mahio wakeri mundu uyu ni akoragwo ena uhoro wa gutukanirwo ni maundu na mundu uyu ungiona akinywa indo icio arauga wega ari nginya na stress nyingi muno koguo mundu wothe wonaga akigucia kindu ta thigara na tene ndagucagia na akaigua ni agucia wega biu na akaigua ni arikia kana ni ona nginya ni anyuaga cohi na ni kiroto-ini no gutuguga aratuguga niguo na ndahuthagira kana wone ni akinyuire bangi ajie kuona maundu ma matuhuhu niguo mundu ucio arauga wega ena uhoro wa stress nditu muno thiini wake koguo iroto ta icio muno ni ciukaga ni mundu hindi iri atekuhoya Ngai agakorerwo ni maundu maritu mokaga kumunuha na kumunyarira koguo kiroto ta kiu ngirota murata wa mwathani ni wagiriire ukorwo ukihoya Ngai muno na nigetha undu ucio ukorwo ugikweherera koguo maundu mau mairoto to ni maingi ndikumakiria hau tondu iroto ikiri nyingi andu marotaga iroto magana na makiri na uhoro ucio wa iroto ndugithiraga tondu mundu no nginya arikio ni undumiriri ni Ngai ono korwo gukirio iroto cia gukiria ugakihuna wakingorota
ugagikorwo na matuhuhu nima koguo uhoro wa iroto murata wa mwathani tukukinyia hau no horo cio ni ugukorwo ri mwega niguo andu a Ngai matuko maya turi tondu ni mogwati niguo ungikorwo ri hau wi mwana na ni uri muciari niguo ni wega kumuroraga ungikorwo wi mwana ona ungikorwo na miaka 70 na muciari waku ni wa miaka 90 niguo uri mwana wake niguo koguo ni wagiriire guthie kumurora tondu muciari he mathani maria makorwo meho ma Ngai niguo iathani riria inene tiga riu ria kwihoka Ngai niguo ria keri riko riria muciari koguo ni kuga ni riathani ri no hoti munene na nikio muciari ni akoe no hoti wa kuruma mwana niguo na akarumika na akagegeka wega na andu a Ngai ndirario horo cio tondu thiini wa muturire uria turi niguo andu aingi ni mareherera aciari na gikiro kinene niguo aciari mundu agathinika na akanyaririka ugakora muciari ni arwarire niguo no gutire mundu ungimukuhiriria ndakwira na gutire mundu ona ungimuhurira thimu koguo mundu ucio niguo arendo athinikane niguo nigetha kiria enakio gitigirirwo ni megwatira niguo koguo na hari na roho wa kumuhika nigetha muciari uyu uhoro wake niguo utuike ni wathira na ihenya na andu a Ngai ngiari uhoro ucio ni undu wa andu marangorete ta mugwanja andu ta mugwanja a family imwe a nyina umwe na ithe umwe tondu andu aya marekereirie muciari wao muciari wa mbere makimurekereria kihuruka muciari wa baba kana na ni andu mena uhoti kumurekereria ngaragu kana kumurekereria ngaragu ona kwaga kumugurira dawa ona uria mundu athiaga kingetia muciari one murwaru utari no hoti mugakiaraniria niguo tondu kwaria ni kwa bata nima riu muciari wa mbere hurukira uyu wa keri nake thutha wa miaka 3 niguo uyu ungi nake agikinyitwo ni murimo niguo ukimutindika oro horia mari naguo haria mbere niguo wakwaga guka kuona aciari riu ukimanyita makiria makiaga ona uyu matikumutindana nake matikumurora na niwe muthuri gitugi kia muci ucio niguo koguo maga kumurora arata mwathani arata Ngai kirumi kimuoyo ginya gikirite kiria gikuite ndakwira tondu andu aya andu a Ngai niguo maga guthie kurora muthe nake ngoro-ini yake akimageka arikia kumageka niguo andu a Ngai mahinda make makinya makuhuruka akiuga ona ario muciari no akumagaira no akimera amagaira gutikanagie cira koguo kiria kugaya mundu egwatire kio arata mwathani amagaira o ene mathire makinyitana niguo andu a mucie makianjia kurwa na ni uhoro mutwe wina wakiri na andu a itura ginya cifu o mundu kuri uria arenda na ari ungi kuri uria arenda makigiana muno marikia kugiana muno uhoro ni ati Ngai ni wa magegania ciugo iria meritwo ni ithe ikimakinyirira niguo cia makinyirira andu aya andu a Ngai mundu akoma niguo tondu ni marehire cira na ni meritwo matikanagie cira Ngai nake ni munene to kiugo kia muciari ki hinya niguo andu aya mwanake wa mbere kuri arutaga wira hena ciana ciake aiguaga utuku agiuka akona uyu ni ithe ona ni ithe akona ciiko iria aramweka ni cia gucondomaici ithe Ngai uria ni roho uria wa ithe na ithe ni akuire na akamucondomaici na agoka wi roho we koguo maroho mako mari ugwati ungiaga kurugama wega na wage gukorwo undu uria wiritwo niguo ni wetikira kurumirira koguo muthuri uyu niguo we okaga akagera ngero iyo niguo koguo mwanake uyu ndonaga thayu niguo na ndonaga gikeno
na mwanake uyu mwari wa nyina niguo nake onaga agikoma kaburi-ini koguo rohoria ugokoka muoyo akona kaburi-ini niguo no ni ciugo cia ithe koguo andu aingi ni monaga uhoro wa muciari wi muhuthu no ni ugwati munene niguo no uyu ni mwaki muiritu uyu nake agatura kiundu kiu kimukuite na agaturaga utuku hindi ciothe akoma no nginya one kaburi-ini ne kaburi-ini ya ithe koguo akomete ho ni iherithia niguo ni roho wa iherithia na andu aya andu a Ngai niguo tondu wakwaga kuigua ciugo iria cia muciari niguo na icio riu ni cia muciari tondu ni kuri ciugo cia Ngai niguo ici riu tuthomaga thiini wa maandiko niguo andu a Ngai mwanake uyu na muiritu niguo makinyaririka muno na makanyaririka na gikiro kinene muno na gikiro gikiru tondu andu aya gutiri wonaga thayo o mundu hari andu mugwanja gutiri wonaga thayo o mundu ena iherithia riake niguo o mundu to maherithia mau makiri maingi niguo ndingikimataariria ha mothe koguo ni hari bata wa mundu niguo angiheo kiugo ni muciari agitikire niguo na ndakahuthie tondu wahuthia niguo mangu mau niwe magakora na niwe makanyarira niguo na magukunyarira hamwe na ciana ciaku na mangu mau ri ni makorete andu aingi muno niguo ni undu wa kwaga wathiki to kwaga wathiki gutumite andu aingi muno mone thina niguo tariu ucio ni acio ni amwe kuri angi nao maranjiraga niguo o mokite kuri itura ria Nyeri riu tiga hagithura injukaga wabici andu a Ngai andu acio makanjira uria mekire ithe giko kia magigi to niki magwika tondu uria mekire ithe nginya githie kaburi-ini athire na kieha tondu andu aya manyitire nyina wao Ngai manyita nyina wao makimugera ngero ya kimwiri maria na kieri kumuhuthira koguo kiundu kiu gikimanyita gia kirumi kia muciari niguo na niho haha anake aya eri ciana ciao nginya o ene thina uria magire thiini wa mwiri wao ni kugia mahuha mwiri-ini uriku mahuha ciiga-ini ciothe koguo ihwa ria maritho ligathie mutwe ligathie ciiga-ini cia thiri o haria ihuha riu riari thutha wa ihinda ligacoka ho koguo andu acio magiuka nigetha tugwatanire hamwe ni kuhera maherete na makahera ihinda inene kuigana na ithe ni akuire niguo riu ungikorwo tari na ugi wa Ngai niguo na andu aya ni makuite na nio matigite mugambo andu aya ni kuga iherithiria-ini riao ria bingo ni ria kumatwara nginya kaburi-ini hamwe na ciana ciao na ni ihera inene na ni ihera iritu no riu ungikorwo wina ugi wa Ngai mundu ni acokaga o maandiko-ini maya ono mohoro ma muturire no ugucoka tondu ungiuka maandiko-ini maya ni ugukora mundu wetagwo Rubeni akomete na atimia a ithe irigithathi ria Jakobu koguo mundu uyu akomana atimia a ithe mundu ucio ni ageire kirumi ni gukoma na atumia ithe na kirumi kiu ri giokire hari njiarwa na njiarwa no Ngai nake ni ahuthagira njira ya kuhonokia andu ake tondu niwe ugaga maandiko-ini mehia ma muciari ndangimoria mwana na mo mehia ma mwana ndangimekira muciari koguo ciugo cia Ngai itirianagiria nikio Musa riria okire ni akorire uge ucio waugitwo ni Jakobu wa kuruma Rubeni na Rubeni ciiko cia gika ndari mugima meciria tondu ari mundu munini koguo na atimia aria no maplete party ya kumugucia ni undu wa uthaka wake na riri na hinya wa anake haha
nĩ ũndũ wa nini wake akĩgucio nĩ andũ a njarĩa aithe nĩguo koguo akĩonana nao ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ mũgiro na ũrĩ thahu no Musa akĩona mũndũ ũyũ ciĩko ici ekĩte atĩrĩ na ũhoti wa meciria magima koguo akĩgarũra kĩrumi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũndũ wetagwo Jakobu akĩaria ciugo cia gũcokia rũrĩrĩ rũrũ rwa Jakubu rwa Rubeni na nĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ koguo ti mĩaka 5 kana 10 nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka ta 400 koguo andũ arĩa nĩ maherete aya Rubeni no Musa akĩaria ciugo cia kuohora kĩrumi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ciana ici tondũ ciatũrĩte irĩ ũgwati-inĩ ũyũ wa ithe no ũyũ wagu kae na agu tondũ nĩ mũndũ warĩ kũraihu koguo agĩka mathabu ma Ngai to mathabu ma Ngai nĩ gwaka makaga akĩhe nyũmba ya Rubeni rũrĩrĩ rũrĩa rwarĩ kuo ihonokero koguo ihonokero nĩ rĩonekaga harĩ mũndũ ũngĩkorwo gĩko gĩkĩ ndekire no gĩko gĩkĩ nĩ kĩramũbuata o ta ũrĩa wonaga ona rĩu ũguo tũrĩ maũndũ marĩa matũkinyagĩra kuma ndĩra-inĩ citũ to ta rĩu kwanyu kana ona kũrĩa kũngĩ no wone rĩngĩ kũu andũ makuaga nĩ cancer nĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩka ũkoniĩ na Ngai andũ aingĩ meciragia ũhoro wa gũthĩnja mbũri na gwĩka maũndũ no nĩ kũrĩ igongona ũngĩruta rĩkoniĩ Ngai no ũndũ ũcio ũcoke na thutha ta rĩu ũngĩhũthĩra ũũgĩ wa Ngai ona kũu kwanyu rĩngĩ baba wanyu mũkũrũ baba wanyu tataguo othe marĩ ũkiri-inĩ wa mbĩrĩra maninĩtwo nĩ cancer ũngĩcukari pressure koguo andũ acio ũgakora raini ĩrĩa magera no ĩmwe mũndũ nĩ ahũthagĩra ũũgĩ wa Ngai onokorwo ũũgĩ wa Ngai nĩ ũkĩraihagĩrĩria mũno to ta rĩu ũngĩgĩa ũũgĩ wa Ngai ona no wakie mwaki na mwaki ũcio ũngĩakia ũrongorie kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai koguo ũngĩkorwo kwanyu nĩ cancer ĩninaga andũ nĩ ũkuoyo na rũtungu rũcine no rũrongorerie kũhĩtũkĩra hinya wa Ngai rũtungu rwa mwaki hatarĩ ũhoro wa gũthĩnja kana magongona marutagwo nĩ andũ maritũ ũhũthĩre ũũgĩ wa Ngai ũndũ ũcio Ngai aigue na igue tha tondũ ona Jesu nĩ anyitire ndoro agĩkima agĩkĩra mũndũ maitho na mũndũ ũcio igongona rĩu rĩgĩtĩkĩrĩka koguo nĩ kũrĩ njĩra Ngai angĩkuonia ĩtuĩke njĩra nũngarũ na njagĩrĩru na njĩra ya kũhotana koguo andũ a Ngai kiugo o gĩothe kĩngĩario nĩ mũciari na to mũciari waku ona arĩ mwarimũ ona mũhunjia ona mũndũ ũrakuonera kũnene atĩ no ũthiĩ kũnene no rĩngĩ meciria maku magakundera makaga ũhoti kiugo kĩu nĩ wagĩrĩire gũkĩhe gĩtĩo no ũkĩrũmĩrĩre na nĩguo wagĩrĩru ũcio ũkorwo ũkĩoneka koguo andũ a Ngai to ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũgwati na maũndũ no nginya makorwo kuo na matigũthira na no nginya maingĩhe na hĩndĩ ndarĩ haha kwĩndĩ tũkĩaria ũguo kana ngĩhunjia na tũkĩaranĩria kwĩ hĩndĩ ndakwĩrĩte nĩ tũgũthoma Isaia 3 no tũtiathomire ngĩgweta na nĩ ngwetaga mabuku na twaga gũthoma no ngakĩra mũndũ agĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩyo ndagwetaga ũhoro ũcio nĩ gatene ũngĩthikĩrĩria kũrĩa ũhoro ũcio na kũu thutha njarĩtie nĩ ũkuona handũ ndoigĩte na tũkĩaria mũno nĩ kũrĩ hĩndĩ ciana na atimia nĩ ũkũnyita mũno magatha makaga arĩo ciana na atimia no ikoiga nĩ makahinyagĩrĩria athuri no ũndũ ũcio rĩ ũndũ ũcio ũngĩũrora nĩ Isaia 3 mũndũ kwenda gũthiĩ gũthoma ũndũ ũcio nĩ mũkinyu no ũndũ ũcio rĩ ndirawaria atĩ nĩgetha hihi mũndũ one ta njũĩ maũndũ
niguo no nĩ ndawarĩtie ngoiga kũrĩ hĩndĩ ciana ikahinyagĩrĩria andũ na nĩcio igathamakaga niguo tondũ ona ihinda rĩrĩ nĩ ũkuona ona thirikari-inĩ ĩrĩa tũrĩ ndagĩka ĩno niguo ona ĩna jeshi ona ĩna hinya mũingĩ hinya ũcio wayo nĩ ũraga nĩ ũndũ wa hinya wa ciana ici tondũ nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arehaga ũrĩ kĩhuhũkanio nĩgetha ũrathi wake ũhinge na nĩkĩo thĩinĩ wa ciugo icio ciarĩtio nĩ Isaia nĩ athamaki mathamakĩte marĩ ethĩ hĩndĩ ĩyo ya Isaia anini koguo nĩ kwarĩ athamaki ciana mathamakĩte na nĩkĩo oigire kũrĩ hĩndĩ gũgathamakagwo nĩ ciana na andũ mahinyagĩrĩrio nĩ atimia na mathagwo nĩ ciana na nĩkĩo no mũthĩ no nĩ arĩ ũndũ tarĩ ũndũ wa kawaida ũmũthĩ ona tondũ wĩ Simon kana kau gaku gakahĩ kana kairĩtu kũrĩ kĩndũ ũngĩgatwarĩra mũciĩ gakĩrege ona gĩkĩratũ kauga gĩkĩ baba ndikwenda gĩkĩ ndikwenda nĩ ũthamaki wa ciana ũcio kana kau ũgatwarĩre nguo gakakwĩra ĩno aca ona kahĩ gakwĩra aca kĩratũ gĩkĩ nĩ gĩa kairĩtu ndigwĩkĩra na nĩ kĩratũ gĩkĩa goro nĩ kĩratũ kĩa goro biũ koguo mwana ũyũ rĩ ĩkabidi no nginya ũthiĩ nake kũrĩa igũrĩro-inĩ rĩa nguo na iratũ na maũndũ-inĩ marĩa marĩ make athiĩ ecagũrĩre we mwene ũcio nĩ ũthamaki ona ũkĩiguaga gakwĩra waga kũnjĩra pole ndigũkwarĩria na nĩ ũthamaki mũnene ũcio wĩna hinya tondũ rĩu ta ithuĩ hĩndĩ itũ we nĩ kĩrĩa wareherwo kĩigwo hau tondũ to nginya ũreherwo na to nginya ũreherwo na kĩarehwo kĩndũ kĩu kĩarehwo nĩ thahabu harĩ we koguo na ndũngĩciria rĩciria atĩ nĩ kĩa mũirĩtu kana nĩ kĩa mũtimia kana nĩ gĩa kĩheti we ũgũkĩamũkĩra ũguo kĩrĩ ũrĩigua andũ magĩkwĩra tondũ hĩndĩ ĩyo thamaki ũcio ti mũkinyu no rĩu nĩ mũkinyu na nĩkĩo ũrona ihinda rĩrĩ nginya mũtimia no egũgwatha nĩguo tondũ ta rĩu tene athuri aya mararĩ kuo mũndũ areciragia enyũre kĩenyũ kĩa mũgũnda na akenyũra enyũra agathiĩ agakĩnyua njohi na akanyua njohi na kũu na agekenia na njangiri agoka atarĩ ona kĩe mũharu mũthuri ũcio agacoka hĩndĩ ĩngĩ ageka ũgĩko ta kĩu no hĩndĩ ĩno andũ a Ngai ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka tondũ ũrathi ũcio wĩ Isaia 3 nĩ mũkinyu na nginya ciana ndũngĩendia mũgũnda ona mũtimia angĩkorwo atarĩ ho koguo no nginya mũgũnda ũrĩa wĩkĩrwo cushion nĩgetha ũkinyĩrwo na nĩgetha ũmenyekene kana nĩ mũiguanĩre koguo nĩ gũkinyu ihinda rĩu no ũrathi ndũkĩhingagio nĩ mĩtĩ kana nyamũ ũhingagio nĩ andũ koguo ũthamaki tocio wa ciana wĩho na no ũthamaki wendaga gũkĩhoerwo Ngai tondũ kũrĩ handũ ũngĩgĩkĩra gũkĩgĩe mageca tondũ naguo ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na hinya wa mwĩrĩ kũrĩ handũ ingĩkĩra igĩtũme ona thĩna ũkĩoneke koguo ona ciana mũndũ arĩ mũciĩ mũndũ ona ikĩregaga indo imwe kũrĩ handũ mũndũ akĩhũthagĩra ũgĩ mũnene na ũgĩ wĩna ũngai na ũgĩ wĩna ũngai matukũ maya nĩ ũraga nĩkĩo ũrakora ona mĩciĩ ĩno ya andũ aya nini ũrakora marahĩtanĩrio ũndũ hatarĩ ũndũ wa tũhũ ona ũtangĩcirĩrwo nĩ athuri nĩ ũndũ wa wana na andũ acio magathũkia mũciĩ na mũciĩ ũcio ũgakinya mũico na nĩ andũ maumĩte haraihu ona magathoma ona andũ acio magakorwo mena ũgĩ ona wa ũmũndũ no ũgĩ ũyũ wa ũngai ũkanyiha wanyiha gũgakorwo kwĩna roho wa gũtũma andũ acio matigane na no roho to maroho nĩ maingĩ marutaga mawĩra na njĩra ngũrani ta rĩu maroho mau ũrona magũtũma kũgĩe masingo father na masingo mother maingĩ no roho wa gũtũma gũtikanagĩe cikaro ciĩna riri na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kiugaga erĩ nĩ ega kũrĩ ũmwe kĩagithio riri to nake ngoma nĩ arĩ wara na nĩ arĩ ũgĩ mũceke
Okay. Koguo andu no monage tari undu mwega Niguo. na maundu mau ri no mo mambiriirie na kou mabururi ma thungu niguo. gugoka contract yo horo wa micii niguo. koguo kiugo kiria kia Ngai kia micii niguo. gikagithio riri niguo. koguo andu aria makagia maroho mageni niguo. na maroho makunyarira kiugo kia Ngai na no kio maroho mau ona mabururi mau ona guku gwitu niguo. ni ugukora ginya uhoro-ini wa Ngai andu mathiete makawagira bata niguo. to ni ugukora ona akoni ngisi icio marenda manyitithanio kwitukira Biblia koguo uhoro ucio nigetha uhurwo muhuri na nigetha kiugo kiu kia Ngai kiagithio riri hinya wakio urangiririo thi no gutingihotekeka tondu ona andu acio mekaga mitigo teo matituraga matuko maingi Ngai ni athimagira andu makinya no gacoka magakuikwo koguo ndungithie ati utuike no wafueria no nginya Ngai ari kwenjera kana ari kwikirera mutego niguo tondu Ngai ndangitikira waganu ucio waku witie naguo ihinda inene ni ugutuma na ikuria ona makuaga ni ikuo cie magigi ona ikuo ciena cihana ona cia ngoma koguo hena ihinda niguo ria ihinda riri to ni hindi roho ukirite waguka kuhurana na kiugo kia Ngai na no nginya uhurane niguo nigetha ciugo icio ciaritio ni ndungata cia Ngai ati nginya aria amure kwahoteka mahitithio koguo hahe na kabiro na ni kabiro karito ka mundu angikorwo ateiguite to ni ugukaingira na nikio urona nginya ndini-ini gutire thayo gutire handu urathi ugakora thayo urakora kungi ona waganu ihi fasto tondu wiciriti wagira thayo ugakora wagira ugwati ugakora wikarire ugwati wa gukunina ndagika yothe koguo thamiri reke iriuke na kiugo kia Ngai reke kiheo gitio na njira iria yagiriire na ni undu wa thamiri gukua na andu kuhera njira ya Ngai gutire njira andu matarahuthira mundu angienda gwiteithia kana mundu angienda kunuha uria ungi tondu riu mau nimo maundu maria maingi ihinda riri to gutire mundu urenda gukirwo ni uria ungi koguo bara ni nyingi nginya ndini-ini nginya micii-ini mawira-ini kundu guothe ni roho wa kunyarirana nikio urona ringi no wige wira handu mundu one ni wanjia kupiki ona ta gukuri mundu ucio agerie njira iria gukurenga maguru tauhe mutimia twaragia nake akanjira we endagia indo cia spares na kuri na uiro ngirithi na ni cuma no riu tuboxi kaboxi kau gagakorwo kamirirwo ni ngi kou tuboxi tuothe turia turi kou thiini ati riu abindaga mundu ukagura kindu to tuboxi tu ni tumire muno ngi kaingi na niwegua ni kundu kuri uiro na no wengi aithia kundu kukire irio ona guku ndurakiona ngio na imwe na noigua ni uiro na cuma tu tito maroho turu ruma ni maroho koguo ni maroho ma kumuthinia no ngiaga ugi ni uguikara hau na ni ukunyaririka na wira ucio no guthira uthiraga ukona wathira kiundu toi no rari wira urekindirite wira wina muthingi na muikaru no tondu hena kiunuhu gugoka roho wangi na ngitiria mbere kuhuthirwo hindi ya Firauni niguo kite mirumbe yangi koguo ni kuhuthagirwo indo ni mundu ngienda gukunuha na gikiro kia wara utangimenya tondu kundu kurendio cuma na uiro kugutiagiriire ngi ona kundu wabici gutiagiriire ta guku no mukawa-ini na kundu kurarugwo ona kioro kou ni given ni kwagiriire koguo ni kuga wega mutimia uyu ri woka wagura ka boxi kau agakaiga koguo mundu ngiriria ari uka kugura kindu ni kwari nyita ekire tondu kari already ni kamire koguo ni macindano
maria mari kuo Riu ni roho ikiirio na muico no kuharaharire au na akihara uru muno kuri uri ari kiambiriria ehe tonu wi mundu akianjia undu ni anjagia na ngia ya iguru nigetha undu ucio ugie miri niguo koguo mundu ucio ni akorwo nginya na maruni na maundu mangiagiranitie very true nigetha agie muthingi no muthingi uria ukamomorwo niguo ugatigwo nginya na mathire ni ma koguo kwaga kwĩigua o harĩ ũrĩ niguo no gũkũrehere ũritũ mũtũrĩre-inĩ na downfall no tũre wĩ mũthiru ũteyũĩ niguo nĩ twagĩrĩire kwĩigua biũ na andũ a Ngai maũndũ andũ mamonaga o ũguo tarĩ o maũndũ ma ndũire niguo no nĩ kũrĩ andũ marĩ maũru maingĩ mũno ngoro mangĩona nginya warura ikai mũndũ ũcio ngoro yake kana ona wĩna kamũbuto kega kana kĩratũ mũndũ ũcio akũrora akona tarĩ we ũkuĩte irathimo ciake ũkagiria ikinye niguo koguo mũndũ ũcio gũtirĩ ngero atangĩkũgera niguo na nĩkĩonaga nĩ kũrĩ ikuũ nyingĩ mũno cionekaga itarĩ cia kĩhoto niguo niĩ nĩ njĩraga andũ ona no ũkore mũndũ oragĩtwo handũ no ndwagĩrĩire ona kwamba kũrĩra nĩkĩ aca mbotige kũrĩra tondũ mũndũ ũyũ ona ndũngĩmenya nĩ ngero ĩrĩa hihi angĩkorwo agerete niguo tondũ no wĩigue ũndũ ũrĩa agerete umake ona mũrigwo kana ararĩ o mũndũ wa biũ uge aregete ona wone Ngai kweri nĩ aigaga andũ ena gĩtũmi gĩake kĩrĩa we ũtoĩ niguo tondũ ko nĩ mũndũ ndangĩetĩkĩrire atũre mũno niguo koguo nĩ kũrĩ maũndũ andũ maingĩ marehagĩrwo downfall cia maũndũ no ũndũ wa wĩiru niguo ona mĩciĩ-inĩ itũ worĩ mũira wĩna kũu mũciĩ-inĩ ona buroti-inĩ niguo to kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũcurie harĩa acuragia nguo niguo ũgakora nguo icio na ti kũrũnda rũndire thĩ we nĩ gũcitinangia na kahiũ nĩ ũru ũrĩa naguo wa ngoro niguo to no ũgĩcigũithie thĩ to rĩngĩ atimia amwe nĩ makĩrĩ roho mũru tondũ kũrĩ marĩ roho wa nduĩki niguo roho ũrĩa mũru biũ koguo ũyũ handũ wa kuoya nguo na agĩcirekie thĩ ũũ nĩ gũcitinangia koguo nĩ kĩũnũhu na kĩũnũhu ũkoragwo arĩ kĩambĩrĩria kĩa mũrogi mũndũ wothe ũnũhaga amenye ena material kana kĩambĩrĩria kĩa andũ arĩa mangĩroga tondũ mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka tondũ na thumu no agĩgwĩkĩrĩre ona no akũgere ngero nditũ mũno koguo ihinda rĩrĩ tũrĩ tondũ nĩ rĩ andũ matenda Ngai na andũ endi mbia mũno ndi na egathi na andũ na nĩ ihinda rĩrĩ mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩmenyerera mũno na kwĩmenyerera nĩ kuga ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũkorwo ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩra nene mũno ndauga ũguo nĩkĩ mũtimia tũhoyaga nake agakorwo ena ngari yake ya taxi Uber no mũtimia ũyũ mũndũ ũrĩa ahete wĩra ndamũrehagĩra onakĩ na okaga makaria maria ũgatuĩka nĩ agũkĩrehe mbia hwainĩ akahũrĩrwo thimũ thaa 7 cia mũthenya akerwo ngari ĩ ngaraji na ngari ĩno kuma 11 cia ũtukũ yuma wĩra rĩu harĩa yũkire gũkoma akainũka mũciĩ mũndũ agathiĩ agakoma akaiga ngari gwake hwainĩ akoimĩra akoiga ngari-inĩ yakwo hwainĩ aumĩra thinacara rĩu agathiĩ agacaria rĩu mbia ciake koguo mbia ici ciake na iria cia rũcinĩ ciothe akoya ngari yathira kũgũrũ ngari ĩno yathũka nĩ mwene koguo ngari ĩno rĩ nĩ gũkoma no rĩu rĩ Ngai aramũteithia o hunjagia gũkũ akĩrorera ũguo andũ meroragĩra arakora ngari-inĩ ĩyo yake hau mbere dashboard-inĩ arakora hena kĩbiriti na kĩbiriti gĩkĩ kĩna mĩguĩ no nĩ mĩhũthĩre na ĩkabangwo wega ĩkabangwo wega biũ na nĩ mĩguĩ mĩhũthĩre na tiwe ũhũthĩrĩte koguo ngari ĩno yake na nĩ ndereba anete ũyũ gakorwo nĩ igongona arutĩirwo mũtimia atĩ ngari ĩno nĩ ndereba koguo akahũrwo na roho wa ũtumumu
tondu aragurithio nginya maguru okay agatwara ngari garage na gutire kindu arona nginya ngari hakuhi irugame koguo mundu uyu agakorwo ahuritwo na roho wa utumumu niguo na ni uraigwa mundu uyu wina ngari ino athukuma akainuka na agakoma niguo agethamba agokira thaa 8 ningi agathie wira na hatire kindu ararehe niguo na mutimia uyu ni araga uhoti wa kumwitia ngari iriku iyo athie amonana agithie kwaria ciugo agathira hinya koguo ni kuri maroho me hinya niguo to ni maragiria na kindu ni giake we ahote kwaria niguo koguo agathie na mbere na kuhinyiririka niguo riu katwahoya nirio arathire arakora kibiriti kiu na aroka na turahoya na ni kibiriti kia migwe mithiru igekirwe kabango wega ta migwe ya kawaida ngai ni kuninwo koguo ni igongona ria kuga mundu uyu ni kuninwo koguo ni kuri maundu maingi mahuthikaga hari andu niguo no mundu ndangihota kwimenya kana kona tario kawaida no kona undu ucio tario wa nduire niguo na nikio ni wonaga ona micini itu ukona wina iritu niguo ringi athia hika ihinda inini aregerio na kuu ni arume niguo taira tucie maguru agacoka hau ti kwenda postore Kenya betheke ni roho teregerio wa kumunyarira ira tucie maguru kwigerio biu giki ni kinene giki ni kinini giki ni oversize koguo egerio we todo ndeyui ringi agateo riri ringi muiritu agacuganirio ta mbiruri koguo ni ugwati ni kuri maundu makoraga andu na ti kwenda niguo ni kiundu gigagukorerera gigakunyarira kaguo na iritu aria itu wonaga to ni ngina iritu ahiku aingi I know ni uthi ukore nginya muiritu etiranetie guku thingo-ini we wicirie ni ruthingo anyitiriire tutikagwe na guku bara no ari wira na ti kwenda gwake no roho muru niguo maroho makokuo mari hinya muno niguo na ni mundu muthaka muno madakwira mundu wina riri ona wa mukora hau ni urigagwo ni atia gwathire kiagite uyu yo no karigwo niguo niki kiretumendie ta nyama cia ibango bucari mau no ti kwenda gwake ni roho ukamukora ukamuoha agakorwo hau ndangiohora na guthie riu na njira iyo niguo na no ugwati twangikoe na twana tiga ngai atuiguireire tha niguo njira no iyo niguo no ngai ihinda riri ona twana tukugera njira iyo kugera njira iyo ya muthiro ya mwanangiko ya ruo ya iherithia koguo ni kuri ihinda o mundu o wothe na muno muno aciari ke tuhoyagire ciana citu amen toitie no menyo muiganu niguo na mundu no nginya akiumagare na waumagara ndui urithie gucemania nao niguo tondu ona acio itu tuigua moragirwo nyumba-ini cia ageni gutiri mundu ungienda mwana aciarite gutiri anyaririke kana one thina ona angikorwo muici very true no ngikorwo akiuragwo no nginya nayo urire ona ni ukurehe bara nigetha mwana uyu waku akigia ihonokero koguo aciari muno reke tuikanage ciana tondu ihinda riri ni rio gwati amen tondu tau ciana icio turonaga ciohetwo na makonia madakwira kiu tigikeno ungireherwo riboti uyu muciari ruo ruria rwi hau rukirite rwa guciara koguo hena ihinda muno muno muciari o wothe ecirie wega na tige gukoma tondu ugwati ututungeirie gututungeria ni uhoro ucio ndiraria tondu ndi muhunjia na ndi muciari na andu aria njemanagia nao ni makiri maingi na ni andu aingi ona anake acio ngi aingi tukahoya ngai akamuiguira tha ona ndanahoya guku tukahoya nawe ni hinya wa ngai uria urutaga wira koguo nacio lesbian gutire mundu wendaga kuingira ugwati-ini ucio ni gwikora no ekora agakora haria aingira ndangihota kuma athie na ingira wega na ekaba koguo andu a ngai kai tuhoere muno ciana citu nginya icio iranyua njohi mundu athomete agaturura ona icio mundu uranyua ndawa cia kurebia ukarigwo kana ni mwana waku aciarire kana ni wa gucenjanirio ni waku
uhoro ni ati ni kuhoya Ngai niguo maundu mau mothe marungare ona micii itu irungare tondu ihana Babeli niguo ihana muthiro ni ihana guo ndembukangu niguo o ta uria bururi urona uhana muriu niguo ati gutiri handu utangigwa ni muriu koguo haha ni kuhoya Ngai amen na gwitikira niguo kurugama wega na ciugo ciake amen niguo hotani uria umaga guoko-ini gwake woneke na uhoro ucio wa Ngai noguo tukurira hatire njira ingi turigera koguo njira ingi wagera no kura uri korono uri o muthiro-ini niguo ori urithie kana ni Ngai cia Beelzebuli niguo kana urithie kuri nyamu ciitaga Apollyon niguo kana Legion niguo kana o ngoma ucio the cia Ekironi niguo kana cia Moabi na Amoni maroho mau mothe ona wathie harimo niguo no uri hotwo nima na muico uriumaga wi muconoku to ni ukurwarira kou nima kura mirimo ya cukari na higo na miurupi na no ugukua niguo koguo no ngiona indo itari cia kihoto no ire kuraga na inyarire ciana ciaku very true koguo ni wega kugera njira nungaru niguo njira ya gitwari amen njira ino horo wa gukinya na gukinya ki nima koguo andu a Ngai muthenya wa umuthi tugukinya hau uhoro-ini ucio no ni tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa tiriri bururi ni umwitaga Judges niguo 6 turutie hau 36 tuthiange uguo ni ngukwira hari ugukinyia niguo nigetha kiugo kiu kia Ngai kigie hinya wake to Ngai ni egucithagia we mwene atiriri bururi 6 turutie hau 36 Twambĩrĩria 36 wikauga atiriri nake Gideoni akĩra Ngai atĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũhonokia angĩkorwo nĩ ũkũhonokia Isiraeli na guoko gwakwa o ta ũrĩa weranĩire rĩ atĩrĩ nĩ ngũiga rũũa rwa ng'ondu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano ime rĩngĩkorwo rũũa-inĩ rwiki na kũu kũngĩ thĩ gũkorwo kũrĩ kũmũ-rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngamenya atĩ nĩ ũkũhonokia Isiraeli abokinyie hau niguo kiu nĩ kĩgeranio na nĩ Ngai ũrekithio kĩgeranio nĩ mũndũ niguo na kĩgeranio ũgĩkithio nĩ ũhĩtũke kana nĩ ũgwe niguo no rĩu haha nĩ mũndũ ũrekithia Ngai kĩgeranio ndakwĩra na mũndũ ũgwĩkithia Ngai kĩgeranio nĩ mũndũ maumĩranĩtie ngoro bena gathabarĩ na nĩ mũndũ marĩ ngoro ĩmwe nake niguo tondũ Gideoni hau nĩ era Ngai na mwĩra atĩ nĩ ngũiga rũũa akorwo nĩ ũkwenda hotane mbara niguo ngũiga rũũa ũtukũ o ruo rwiki rukorwo rwĩna kĩrera kĩrera ngwĩciria ndũrigĩtwo kĩrera nĩ ime koguo rũũa rũrũ rukorwo rwĩna ime koguo gũgĩkĩa rũcinĩ kũngĩ gũkorwo gũtirĩ ime o hau tu koguo hena kĩgeranio kĩnene thiĩ na mbere haya na ũguo reke nyambĩrĩrie rĩrĩ 37 nĩyo ĩkugaga atĩrĩ nĩ ngũiga rũũa rwa ng'ondu kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano niguo ime rĩngĩkorwo rũũa-inĩ rwiki na kũu kũngĩ thĩ gũkorwo kũrĩ kũmũ hĩndĩ ĩyo nĩ ngamenya atĩ nĩ ũkũhonokia Isiraeli na ũndũ wa guoko gwakwa o ta ũrĩa ugĩte na ũguo noguo gwatuĩkire Gideoni akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya ũyũ ũngĩ akĩhiha rũũa rũu ime rũkiuma maĩ bakũri ĩmwe ningĩ Gideoni akĩra Ngai atĩrĩ ndũkae kũrakario nĩ niĩ ngirĩrĩria ngũhoe ũndũ ũngĩ ũmwe tĩkĩria o igeria rĩngĩ rĩmwe na rũũa rũrũ ihinda rĩrĩ reke rũũa rũrũ rũkorwo rũrĩ rũmũ na kuo thĩ gũkorwo kũhumbĩtwo nĩ ime ũtukũ ũcio Ngai agĩka oro ũguo no rũũa rwiki rwarĩ rũmũ na kuo thĩ guothe kwarĩ kũhumbĩre nĩ ime amen nĩ wega mũno andũ a Ngai icio nĩ ciugo cia Ngai neyo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Gideoni Gideoni niwe wakĩmomorire Ngai ya ithe na o haha hena kĩgeranio o torĩa nayo wĩna igeranio tondũ Gideoni agĩthiĩ he Ngai akĩmwĩra
nĩ ekũiga rũa nĩguo nĩ gũkĩrĩrwo okĩrĩirwo nĩ ita rĩa Midiani nĩguo na agokĩrĩrwo nĩ Amaleki ona ciana cia rũgũrũ nĩguo koguo arĩ mũkĩrĩre mĩena yothe nĩguo na nĩ onete haha nĩ atuĩka nĩ ahotwo nĩguo nĩ ita rĩrĩ to nĩ inene no agĩthiĩ he Mwathani ndathire harĩ mũndũ athire he Ngai ethiĩ he Ngai akĩmwĩra ngũiga rũa na rũa rũrũ rũcinĩ rũkorwo rwĩ na ime kũngĩ guothe gũkorwo gwĩ kũniaru na Ngai akĩhota gwĩka ũndũ ũcio rũcinĩ ahiha hakiuma maĩ gĩkombe kana mbakũri akĩra Ngai to hau haiki nĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũtwaranĩte na niĩ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩiga akiuga kũngĩ gũkorwo irera kana ime ĩno ĩkorwo ĩrĩ nyũmũ na gũkĩhotekeka we nawe kũrĩ thũ ikumĩte thutha ici cia Midiani ona Amaleki na ciana iria ingĩ cia rũgũrũ na itherero na ciana ingĩ to ciana nĩ kuga nĩ nyingĩ nĩ kuga nĩ mabũrũri mangĩ maingĩ koguo haha Gideoni ndarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ akaire Ngai nawe haha wĩingatithĩtio nĩ thũ cia maũndũ maritũ magũkĩrĩte no kona ndũkũhota to nĩ ndũngĩhota na nĩkĩo Gideoni onire ndekũhota onawe ndũkũhota wathiĩ ũrĩ wiki no ũkũhotwo na nĩ ũgũconoka na ũhoro ũrĩa Ngai agwathĩrĩirie waconoka nĩ kuga nĩ wathira nĩ kuga gĩikaro gĩaku nĩ wakĩnina nĩ kuga wĩra ũrutaga nĩ wathira nĩ kuga kũrĩa ũthiaga kanitha-inĩ nĩ waremwo nĩ kanitha nĩ kuga wega kũrĩ arata aku arĩa mwĩ ndũgũ mũtũranagia itũra mũkanyitanĩrĩra rĩrĩa gwakuo rĩrĩa kũrĩ ũhiki rĩrĩa kũrĩ na marua rĩrĩa kũrĩ na andũ itũra-inĩ nĩ kuga nĩ wahotwo nĩ waremwo to kũremwo nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ nĩ kuga wega atĩ we nĩ waikara nĩ wahorera ona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩahuka thĩinĩ waku koguo gũtirĩ ndaimono ĩtangĩkũingĩra na nĩ kuga wega atĩ gũtirĩ hinya ũngĩkorwo wĩ naguo ũtigarĩte ona wa kũhoya Ngai ũndũ ũtangĩkorererwo nĩ kĩũndũ gĩkũhobanĩrie koguo nĩ wega kũigĩra Ngai rũa na kũmũigĩra rũa nĩ kũhoya ũndũ ũcio ũkũritũhĩire ũkaga njĩra ũkona wĩna ũtumumu na ndũrĩ na ũhoti ũkĩrĩte hau wagĩrĩire kũigĩra Ngai rũa ũmũigĩre ũtukũ na ũmũigĩre mũthenya ũmũhoe ũtukũ ũmũhoe na mũthenya mahinda mothe to Ngai ndangĩnoga mũndũ no anogio nĩwe to no mũgiane na mũgiane no Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩnoga nĩwe koguo akoragwo etereire kiugo kĩrĩa kĩngiuma thĩinĩ waku atuĩke wa gũkĩgĩa mbere na thutha na mwena akũhande na akĩbaki koguo nĩ wega ũngĩkona ũndũ nĩ waritũha igĩra Ngai rũa rwa mahoya ũmũigĩre mũthenya ũtukũ na mũthenya na mahinda mothe harĩ ũhoro wa ciana ciaku nĩ inyuĩte njohi nĩ ũkũrũra mũno na ndũteithĩka ona megũthiĩ rihabu na nĩ megũcoka rĩngĩ nĩ ũkũhũthĩra indo ciaku nyingĩ ona nĩ ũkũhara igĩra Ngai rũa nĩ ũkũhotanĩrwo nĩwe we ciana ciaku ĩrakinya o form 4 mwana ũyũ akaregera cukuru hau igĩra Ngai rũa tiga gwĩtĩkĩra kũhotwo nĩ ita ona wagurarĩra ita-inĩ oho nĩ ũkũhotana we mwana waku ũraregera form 4 ona ũngĩ standard 8 no ũngĩ standard 4 hoya Ngai maũndũ mau manyitĩte ciana ciaku mogũrũki na ũngoma ũcio ũtarĩ na ũgima ũtuĩke wa kũhuka wone guoko na ũhoti wa Ngai igĩra Ngai rũa harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrona ũkũgĩtĩire hinya tondũ o mũndũ nĩ arĩ hinya ũrĩa ũmũgĩtagĩra koguo andũ a Ngai mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke wega na arathime ciugo ciake to ciugo ciake nĩ ũtheri na nĩ muoyo amen nĩũkũmahe namba no kĩmere kũrĩa mangĩkuona thengio mũno kĩmahoere rĩu nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie hau thengio rekei tũhoe andũ a Ngai nĩgetha
undu ucio ukorwo uri mwagiriru Niguo. Jehova ari mwena witu ri gutire kindu kingitwihia Amen. uhoti waku Ngai na riri waku ri itwaranaga na aria magwitikitie Amen. no uhoti waku ni munene to no unine iguru na thi Ngai nigetha kiugo giaku giture Niguo. we mwathi mwega na mwathi mukinyaniru twaria ciugo ciaku ihana mucengi twaria ciugo ciaku baba ihana itimuriugi Niguo. twaria ciugo ciaku irengo atiriri mwathi mwega andu akuri ni mahumite Niguo. mageretwo na ikero ciothe ni maundu makamarituhira Amen. ona kiugo giaku makeherera aingi ona magathie kuri ngai cia Ekironi Niguo. ona cia Beelzebuli mundu agicario uteithio Niguo. agekora ari ugwati-ini eikitie riko ta kihuruta Niguo. andu aku Ngai mahande wega roho wa kinyaririko Niguo. Ngai reke ukinye muico Amen. ni amu aciari ni maririte makagia mirimu ni gwiciria uhoro wa ciana ciao ona cio ciana ri ni ithinikite Ngai ikanjia kuhuthira nginya njohi ona igeka maundu itangienda gwika baba makihoreria meciria maiguire tha murithi mwega mundu wothe Ngai wina ibatari yake inini kana inene Ngai urorerana na ritho riatha urotuika wa kumuhingiria ona umuhikire uri uri cukuru ri Ngai reke arikie uri uri wira ri reke one umithio waguo nathima andu aku Ngai makiumagara na makihunduka na tondu kiugo giaku nikigiaga maciaro reke maciaro ma muturire uria turatura Ngai makorwo makioneka ni amure gutire mundu Ngai utendaga gugukuhiriria no ni kugiaga umohinya Ngai mundu agakuraihiriria ona we na wendo munene baba nawe kiguire andu akutha kuma uria munini nginya munene ona guo bururi witu Ngai urouhonia kuria wagagite ta mai mari iruto-ini Ngai urouhoreria ona aria maratuthamakira Ngai mahe ugi wama reke Ngai matige kwagaga ona Ngai ni twahoya makanitha maitu kuria Ngai mahanite Babeli ona kuria mahana Ngai tari muthiro marunge ni amu kuu ri nikuo twagiriire kura na nigetha tuone uhotani kuo kiiguire tha Ngai kanitho wa marigiririo ni amu ni urathunguthio ni mucukani na nigetha Ngai maciaro manyihe atiriri aria makwihokaga Ngai ni megutuma kiugo giaku giture twahoya Ngai twi ni watuigwa na ni kwenda-ini gwaku na kwa murugu Jaso twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Thank you Jesus. Amen. Okay, namba yako ya thimu ni 0706 874 216 na ungiuka itura ria Nyeri ni kuo thomaga kanitha na ni ngoro na muthenya wa huduma muthenya wa keri na kuo guku Nairobi ni undu wa andu aria maringi kwaraihiriria na kou ni njukaga muthenya wa Monday o guku Nairobi itura ria Githurai koguo no uhurire thimu na no twaranirie na Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thank you, God bless you. Amen. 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 Wega Amen. muno. Thank you so much Apostle Manoa. Ningenaga muno ni gucererwo niwe guku Amen. tondu ni ukaga no gekira ngoro cia andu aya hinya Amen. no kamataurira iroto Amen. no kamahe testimonies cia uria Ngai ekite. Amen. Guo Ngai akurathime muno na ndukana no gene guka guku. Ndikunoga. Amen. Amen. Arata kwa mugie na ihinda riega na nitumwendete muno Ngai amurathime. Ke turikirie hau. Thank you. Yes, we mwega murata wakwa ni ndi mwega muno makiria twihana na Mr. Kamori. Yes. Kamori kwero atia Gutiri na uru Simon K. Ni ndona utindaga saiti Guku riu nikuo Simon tutindaga. Ndrona ndina timu nene muno guku ya mafundi. Guku ni ndrona murutite wira kuruta. Ni nderire andu aya twokire hana director mugunda uyu no tari we kundu wothe ngimera ni turi ma update aga tukamera kuria tukinyitie maundu na nui tugire tutiaragiria andu aya maheni tumeraga ma uguo ni nyendaga every update kaundu gothe gekika ngoka ngamera na ni ndrona riu ni muthiete wega muno. Last time ndiatigite ruthingo rukinyite haha na ni ndrona riu niki kurathi na mbere guku Simon Kenya be ngwire undu umwe wona hau tukinyite ithui niguo tukinyite ni kwaria ma niguo tondu director ni aigire undu wothe tutakahota gwika niguo tikeranira niguo
koguo ni ndonire video mwekire na direct ni wari okuria ndakuona gothiukite kuria ngariguo mwenjaga mitaro ndona mukira andu ni gugakwo ruthingo niguo na ni njui andu ingi no maretereire mone niguo no turugano turia tuheanagwo very true Simon Nyambe go update wi muira guku already ni twendetie broti kadhaa ni ndrona na andu maracicanga ndakora ndirahurirwo thimu na nguhupu karia ndathurire haria hakwa ha guikara muti ega mutikana nene tondu area no ikite uguo Simon Kei ondo toria megukionio ni director witu guku ni kundu kurakura na njira nene muno niguo kuma haria utigeire rami wonire mau mothe ni ma estate ma estate na mothe ndona ni kuirigwo marairigwo mothe makitwo me gated community ona ongirora mugunda uyu turiganitie naguo naguo ndi muira ndo ametigire by the way ndiamitigite nyumba nene maraka nyumba cia batai cietagwo mashoneti riu ucio egwaka ikare niguo kuguo kundu guku nikio toguo director igire niguo twenda ituike a gated community niguo twikire perimeter wall na niwe no erekirwo kuguo Saimo the last 1 week ngoretwo ndi guku okay twina mafundi maya makwa niguo twagiaka ruthingo niguo ngikirora riu twi hakuhi kurikia face ino ya mbere niguo ndirona niguo tuhure face ici ingi ona tuko tutigitie miena eno ingi itatu niguo kahinda gatanathie muno haha ugicoka after wiki ingi igiri niguo ithatu mweri kahingũrĩrwo gate guku kahingũrĩrwo gate niguo na haria ni ndona he kambuni ingi ya iriga ici no makambuni uguo guku andu othe marendia ci gated othe marendia ci gated actually ona na guku korwo ni wanuti umuthi ugiuka uu mwena ucio wa right niguo ungikora ni gutemetwo mabara niguo ona kuo ni kugure migunda niguo gatinangi wow riu kundu guku Simon ngwire riria gukambia gwakwo ino area gakunukaga nyumba gukunuka kwanza haha ni haru ni ndirahenda muno ni wa mbere ndoka handu ha rita ria mbere ni ndahendire muno na ni njiraga andu aya mundu ukuhota kubuka oro riu kana kugura oro riu rugiri ruru rutanarika na maundu maria mothe mari tondu director njiraga guku murathondeka bara niguo hakuhe njire bara cia thahabu thondeka bara na twikire matawa mwikire matawa wega ngamera mundu ukuhota kuigithia thaa ici igithie tondu maundu macio mothe mekika ni njui bei ndigakorwo i undu umwe niguo na ni wega riu maiguite kuma kanuini gaku na actually ukimataririe distance ya kuma haha Juja ndirona nikuo kuria guka haha na tukimahe bei iria turendia thaa ici haya mugunda uyu ri wi Juja ri ici bare iria turahuthira ri ona okorwo ni hari bare ingi ino ya mukato niguo so imo ungirora kuria iria ni estate iria itagwo Juja South Estate ni weno na wahituka Juja South Estate hau mbere ukumirira hetagwo sewage eti haha hetagwo sewage haha Darugo high point sewage stage yo ikaine muno sewage okay haya ungigera bara eno wokira nayo na niwona Saimo bara ni turarimire uria ni ndona ona mai ndakiona ni mwekirire uria twaigire mai ni tugekira na bara tuthondeke niguo kuma haha kuhutia rami tumahete kilomita nyingi pio niguo ni kilomita 2.5 igire na igire ni thimite tumera igire na nuthu then kuma hau rami ugukihutia rami ni kilomita ithiete muno 5 we Juja town kuma Juja town nginya haria rami-ini niguo kilomita 5 ucoke wigire na bara eno turaremire kilomita 2.5 niguo guku tutinitie 50 by 100 niguo na okea kina taito yakio okea kina taito na wanjira thie ngeke search actually ona client area taru he client twakorwo twaria nake Madam Lucy okay na twamwira aihurie transfer form niguo tumugarure kia giake immediately niguo na Saimo uri ukugura cash tuticenjetie mathogora no gwa kahinda kanini niguo ni tugucenjia uri uragura cash ni 2.5 million 2.5 million na uri ukugura na installment niguo ni 2.8 niguo million na kwina andu makoretwo magituhurira niguo hau ni ngwenda muno naho tumataririe mundu ukuriha
between muthenya umwe kinya mieri 2 okay ukumutreat as a cash buyer. Okay muthenya umwe na mieri 2 ni cash niguo kugura na 2.5 okay riu wakiria hau mieri 3 ina guthie na mbere 2.8 deposit ni mita deposit ni milioni 1 tu icingiarikie na mieri 6 niguo thank you so much na murata wakwa reke ngwire angikorwo fiu ma wi hau na ni wiririirie gwaka handu ha gwaka na ni wiririirie gugaikara estate ile wiguaga cia itonga this is one of them by the way na ni handu hega muno ungirehe family yaku tondu uraigua kundu guku nginya security haria ndigwiciria andu ni maraingiraga ofio kundu guku kwari ni ugoka ukandikithia maritwa na kwanyu no goka na muciari ukaga urenda guthie kwangania uguo angikorwo no muhote kuigithia thaa ici ruthingo ruru rutanarika kana maundu macio mothe matanarika ni ugukorwo wina advantage na ndiramera ona angikorwo no wakite hihi wina handu wikaraga na ni uraigua wina 2.5 ci handu stararuta wira ungigura thaa ici December ndukendia 2.5 ni horo wa ukendia makiria na ni ndirameraga kambuni iria ci haha uria cirendia migunda gukuona Simon andi merehe site ri ni maroria muno ona takira anti arakuria wina mathogoro ucio murendia niguo kamwira niguo aruke munyaka to taito ciiri ndiri twakugarurira ingira rito-ini riaku ri niguo uhoro no wathira akiriguo na ndimwiraga kambuni ya Tayari Lands and Housing ni kambuni ya kwihokeka muno ndimiraga ni ndutite wira na inyue for 3 years now itari ndaigua cira oro wothe wigie title kana migunda uguo mundu akigithia na kambuni ya Tayari kana wi diaspora kana wi Kenya ino ni kambuni ya kwihokeka na ona andu aria me diaspora mara enquire angiona nyona makigurwo na matokite site ngamwira ati ni ndikoragwo ndi haha ndi maitho manyu project ino ni handu hega fiu na bara ni thiti weno bara ni weno ya mugunda uyu uguo ni kumahe namba ya thimu nigetha mundu agikienda kwenkwaya undu no ahure thimu kana no ke kuria office niguo ndimataririe office itu turi okuria mwena wa Thika building twetaga Emco Plaza hau hetagwo Crevas tukarigania na Shell petrol station niguo okay Emco Plaza room 302 namba itu no iri ahuthu 0715 niguo 999909 thank you nimereme karibu niguo na mundu ona video ino ni atuhurire thimu twambie rugendo niguo ona ucio tari na milioni iyo mundu ni ahure thimu twaranirie kabisa yes Ngai wa mwe murathime na mukihure thimu iyo mwitikire kuigithia na project ino itanathira. God bless you so much.